Imwe wa ciana cia thukuru ni ikoretwo ikiingirania na maundu ma urathoni kuma riria thukuru ciahingirwo, undu uria ucungiriirie atongoria a Maendeleo ya Wanawake kaunti-ini ya Murang'a gwikia ritana kuri Mbunge ya bururi kuhitukia watho wa kugiria ciana cia airitu iria iri thukuru gukorwo ikienderio dawa cia gubanga uciari. Moigete uhuthiri wa dawa ici uria wongererekete makiria riri ciana cia thukuru iri micii-ini ni undu ucungiriirie ciana nyingi kwingirania na ciiko itagiriire, guku makiuga nduka cia dawa na mathibitari iria irenderia ciana dawa ici ni ciagiriirwo ni gutacukirio ikinya ria kiwatho. Gutuike mundu anyitwo chemist akienderia ciana icio dawa nitwe ni maheagwo board. Kai board iyo itangiregwo gutuike mundu anyitwo akiendia dawa icio ri ekwohwo maica ikorwo iri funzo gukira kuri andu acio ngi megwika uguo, tondu still hatiroka wega tondu in fact na thaici ngithie ndume mwana dawa icio ta mwana ucio no ekwenderio. Contraceptives citikenderio ciana citu tondu uguo ni ta encourage waganu gatagati-ini ga ciana citu. Makiaria mari mwena wa Maragwa kuria megucemanitie na ciana cia airitu makiria ya 100, atongoria ya atumia moigite ni maranyita mbaru mwerekera uria mutongoria wa bururi eriga kuheana wigie guthurimwo gwa thibitari cia andu kiumbe iria ingikorwo ikiheana motungata ma kwendia dawa cia gubanga uciari kuri airitu anini. Gwiciria mugathe ni onete na niguo kuri ruru rwaga njau ni gwika atia ni guthira ruthiraga na ciana ici citu ri ni irerwo ati riu na ni tukumera ni tukumathomithia ati menopause ni roka kinya mwana na miaka 15 niana icio ni irerwo uguo na dawa icio riri anyua ri arigiriria ki wambere ona ndamenyete kana ni akagia mwana na ni anjie kwikira dawa mwiri ni to dawa icio ciathie mwiri ri cikiria igithia guthondeka murimo na riria mwiritu ucio agakinya ni haguthie kugia mucii wake ri ni aga mwana akoria muciari. Ni macakaite mathina kiodorita maria mangigumira ciana ici matuko-ini ma hau kabere maria ni hamwe na mundu gwikora ndari na uhoti wa kuhanda undu umwe na kunyitwo ni mirimo ngurani. Ni tondu mwana ucio riria arathie akenderio dawa iyo haria chemist, mwana ucio ni arerwo thina wa dawa iyo ugakorwo uri uriku kana no dawa anengerwo erwo thii ukanywe. Ringi nayo aciari itu ithue twita aciari ni turatwara ciana icio ithie ikaheo dawa icio ukaigua ati mwana ucio nyarathecwo kinya cindano ya mieri 3 ati wona thie thukuru tondu gwithoma mieri 3 ri agicoka mucii ri agicoka ringi dawa ni gakorwo ithirite hinya ningi agacoka kuo agathecwo dawa ingi. Nie no nginyiririe na njugi atiriri twina thina. Ona gukiria uguo kuona ica ikuhi namba ya airitu a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kuhanda ni yongererekete, thĩna ũyũ ũgĩkuruhanio na ũkia mĩciĩ-inĩ ũndũ ũmwe na mbara cia kĩmũciĩ gũkĩrĩkana ciana nyingĩ irorĩra kũrĩa cirona thayũ. Haro ciauma mwana maita maingĩ na maingĩ no thĩnĩkaga na mwana ũyũ nĩ ũrona hĩndĩ ĩrĩa kwaga gĩa kũrĩa mwana ũyũ nĩ arakinya to an extent ukaigua mwana uyu nierwo umagara uthii ugethe gia kuria. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Ndio ndio hondere wega no tware mamu anyu mutwe